Taũni-inĩ ya Kinango, kaũntĩ-inĩ ya Kwale, nĩkuo mũnini wa President William Ruto ekinyetie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera na kũrugũria kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na rũthiomi rwa kĩnduruma. Gũkũ nĩ kuahũrĩire kĩama gĩake kĩa UDA ndebe, akiuga kĩũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa kũnyitithania a Kenya na atĩ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte ndũngĩthiĩ na mbere andũ makĩhũraga ũteti na ciama ciũmbĩtwo mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Tafadhalini na wauliza viongozi wetu wote ya kwamba ukabila unafaidi viongozi wachache, lakini umoja wa Kenya inafaidi wa Kenya wote. Siasa ya kona hii na kona ile inatugawanya. Ndio sababu tumejenga chama ya kitaifa kuunganisha Wakenya wote. Augĩte hamwe na kũnyitithania bũrũri, ũteti wake kĩama-inĩ kĩa UDA wĩkĩrĩire gũkũria na kũrũgamia biacara nini, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ gavana wa Kwale Salim Mvurya akĩhũrĩra Ruto ndebe gũgathurwo ta president gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2022. Wewe na watu wa Kwale ni kitu kimoja, kwa sababu maendeleo ya Kwale umeyachangia pakubwa, na sisi unajua hapa tumefanya kazi, Kenya inajua. Ni kweli si kweli? Ama Kenya haijui Kwale tunafanya kazi vizuri? Na ndio maana sisi tuna slogan yetu. Tunasema tunataka kazi iendelee. Nikuombee kwamba Mungu akubariki, Mungu akupatie matamanio ya moyo wako, kwamba wewe Mungu akuinue uwe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Ama tunasemaje hapa Duruma? Tuko hapa tumejipanga pamoja na gavana Mvurya na kina Mwashetani na kina Faisal, tukasema hii Kwale itakuwa ya UDA tukiongezwa na nani? Na naibu wa rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo naibu wa rais, wewe zunguka. Sisi wanajeshi wako hapa tumeamua tukasema ya kwamba tutasimama na wewe. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 wakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya makĩririkanio gwĩthemana na ũteti wa ũcogeri wa ngũĩ na rũmena. Hatujafanya translation ya neno la Mungu kwa sababu tunataka kila kabila ikae kivyake. No. Tumetengeneza neno la Mungu ndio itulete pamoja, so that it can unite us. Na mimi nataka mkienda kusoma Biblia yenu kwa Kiduruma, muende muanze na hapo Mathayo 5:9. Start there. Biblia inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. Itemi rĩa kanitha wathani-inĩ wa bũrũri-inĩ rĩgathĩrĩirie igongona-inĩ rĩrĩ, mũnini wa president akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na kanitha gũkũria maũndũ marĩa mekĩrĩire ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.